Ando maigua tukiuga kirira gia Paulo ni kirira gia Saitani. Ria andu maigua tukiuga Paulo ahunjagiria ihi
mukona kana turamuingirira mugwata ari kuingira turaingirira Paulo tukaiga rothuru ni tiri arothuru ni njiarwa na thuru ni kindu giothe niguo nikaga tukora tuone atiriri niguo uhoro ucio wa Paulo ri ucio wa Paulo tondu niguo rugamĩtie makanitha gutari na Paulo gutiri kanitha ungikora muhunjia undu wothe wa muria aguthuka maandiko ma Paulo oigire ũũ wa muria atiriri nitubatie kuria ngũrwe agakwĩra Paulo oigire agoma maandiko ma Paulo wa muria atiriri atumia ni makoragwo mena mugiro atumia ni marĩ mugiro akwa ni wathirire agakwĩra Paulo oigire wathi kumune tubati gutwĩra Thabatũ agakwĩra Paulo oigire oigire mĩthenya yothe nĩ iganaine reke tuthikanĩrĩrie haha wega reke tuiguane wega o ndagĩka irĩ nini thĩgĩra tucoke tũinũke nĩguo wewe wĩna matũ ma gũthikĩrĩria wewe wĩna matũ ma kũigua ta igua tondũ ndirĩ kĩndũ ndĩrenda ũhe gĩaku gũtirĩ kĩndũ tũrenda gĩaku no matũ maku ndagĩka nini mũno nĩguo na tũgũcoka tũthiĩ tũgũtigĩre wone kanitha ya ũmũthĩ wona tũkiuga kanitha nĩ cia Saitani tũiga nĩ cia Saitani kĩrĩra kĩrĩa kĩ Bibilia-inĩ ĩno rĩ nĩ harĩ kĩrĩra kĩa Ngai na nĩ harĩ kĩrĩra gĩa Saitani na nĩwe mũregi watho tũthome na ithuĩ tũthikanĩrĩrie wa mbere ũrathi nĩ warathĩtwo nĩ Ngai nĩ Jeremia akiuga kĩandĩki marũa nĩ gĩkandĩka marũa kĩandĩki kĩa maheni kĩandĩki marũa nĩ gĩkandĩka marũa kĩgarũre ũhoro ũrĩa wa ma kĩgarũre watho wa Ngai na tondũ mũtithomaga mũini wa rũmbo nake agĩũka nĩgetha onekana we nĩ ũkũnyita agĩtunga rwĩmbo akiuga atĩa kĩandĩki kĩrĩa kĩandĩki marũa nĩ kĩandĩkire gĩkĩgarũra ũhoro ũrĩa wa ma naguo rutani wa Yesu Mesia mũkĩgarũra nĩu mũrutani mandũ reka tuone mũrutani mandũ nĩguo kana kĩrĩa nĩ kĩagarũranirio na mũrutani mandũ magĩũka tũkoma tũthome atĩrĩrĩ nĩ hau handĩkĩtwo ũrathi-inĩ atĩ kĩandĩki marũa nĩ gĩkandĩka marũa nĩ gĩkagarũrania kĩgarũre ũhoro ũrĩa wa ma thomera Jeremia 8:8 thomera hau wone kĩandĩki marũa nĩ kĩandĩkire marũa gĩkĩgarũra ũhoro ũrĩa wa ma naguo ũhoro ũcio wa ma ũcio wa ihĩ nĩguo kanitha irũmagĩrĩra ũnjĩra we na wĩ mũruu-rĩ kĩhunjio kĩa ihĩ uthikagĩrĩria gĩake kĩa andũ mataruaga thoma tũigua kana nĩ tũkuga ũguo na we nĩ ũruaga ĩroiga ũũ Jeremia nĩ 8:8 na tondũ mũndũ ndeũĩ-rĩ na nĩwe wahetwo watho-rĩ tambĩrĩria mũgwanja ti-itherũ mũrwaru wĩ rĩera-inĩ nĩ ũmenyaga ihinda rĩaguo rĩa gũthama nona mũrwaru wĩ rĩera-inĩ nĩ ũmenyaga mathaa ma gũkĩra na ma gũkoma na ma gũthamĩra kũrĩa gũtarĩ maĩ ti-itherũ mũrwaru wĩ rĩera-inĩ nĩ ũmenyaga hĩndĩ yaguo ya gũthama onayo ndĩrahũgĩ na thũngũrũrũ ona cũcũ wa nyoka ikamenya ihinda rĩacio rĩa gũcoka no andũ akwa nĩwona nyoni-rĩ ndũngĩona kanyoni haha thaa ĩmwe kana thaa igĩrĩ tondũ nĩkoĩ wega ihinda rĩako arĩa mairia megũkĩra gathiĩ gĩtara na nĩkĩo ngĩhingũrĩra ngũkũ thaa ĩmwe na ĩkorwo ndĩrĩrarĩa ndĩngiuga gũthiĩ kũrĩa tondũ nĩtĩaga watho wa Ngai no mũndũ atuaga mũũgĩ na igĩirwo watho wa Ngai nĩ gũkĩga nĩgetha watho mũũhigie nĩgetha ndakwĩra atĩrĩrĩ rĩo ũtarũmagĩrĩra watho wa Ngai ndakwĩra wĩ mũkĩgu-rĩ tũgũthoma Bibilia tũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩĩ gĩtuaga mũndũ wa kawaida mũndũ agatuĩka nĩ ohĩge amba ũthomera hau andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro makwa ma ciira nĩũndũ wa rĩrĩ ona ngariiga mũtĩe Thabatũ na mwaga gũtĩa Thabatũ nĩ ekũmũraga-rĩ inyuĩ mũikagia moko mũtingĩigua ngariiga mũtikarĩe ngũrwe ona iga mwarĩa ngũrwe nĩ ekũmũhukia-rĩ mũtirũmbũyagia matua make ma ciira Jesũ iga mũtigetane baba wa kĩroho-rĩ ũgathiĩ na mbere na gwĩtana no mũrĩtana tondũ mũtirũmbũyagia matua make ma ciira thoma ĩkũiga mwahota atĩa rĩu-rĩ angĩkorwo mũtirũmbũyagia matua ma ciira ma Ngai-rĩ mwahota atĩa kuuga tũrĩ ogĩ
kiandiki kia maheni kiandiki marua nikiugarurite kagarura watho gigautua wa maheni niguo reke tuone ucio ni munabii warathire niguo nake Jesu agioka akiaria thiini wa Johana 5 Johana 5:43 tathomera Jesu akiuga atiriri ndoka na ritwa riawa na mutiko njugua angigoko ngina ritwa riake mwene ni mukamuigua Johana 5:43 thoma akiuga Jesu ni Jesu raria mwari wa 43 akiuga atia no riri njukite na ritwa riawa riu ndirenda tuone atiriri kiandiki marua kiagarurire marua mariku niki kiagarurire tondu Jeremia neiga niguo nake Jesu ni arariria andu akaiga atia njukite na ritwa riawa mutikũnjĩtĩkĩra angigoka ũngĩ na ritwa riake we mwene ucio ni mukamwĩtĩkĩra na tuone atiriri kana thutha wa Jesu kwambata he mũndũ okire na ritwa riake mwene nĩ harĩ mũndũ ũkĩte na ritwa riake mwene mwene niwe mwaiguire na niwe mũiguĩte no nake Jesu akĩmenya maũndũ ma tondũ mehitho-inĩ makĩandĩki marũa mũkamamenya rĩ Jesu akĩarĩria andũ akiuga atĩa mahinda ma mũico nĩguo maithirĩro thĩinĩ wa Mathayo 24:15 Mathayo 24:15 Mama tuigua Jesu oigire atĩa 24:15 wewe waku no agũthomerwo kũrathimwo nĩ matua maku wathĩkĩra watho rathimwo arega ũrumwo thoma tũigue Mathayo 24:15 Mathayo 24:15 Jesu akĩaria akihana uhoro wa mahinda ma mũico mwari wa 15 akiuga ũũ woko ũrie mũhunjia kĩrĩa kĩrĩ thaahu no kwenja kũrĩa mĩrĩo akwambia kũrĩa mĩramba tũigue akoiga ũũ nĩ ũndũ ũcio nĩ Jesu araria rĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩ thaahu Jesu akiuga ũhoro wa mahinda ma mũico nĩguo mahinda ma mũico mara tũramera nĩmo tũrĩ Jesu oigire atĩa nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa mũkona kĩrĩ thaahu rĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩrĩ thaahu na gĩa gũkiria ihoru o kĩrĩa kĩarathirwo ũhoro wakĩo nĩ mũnabii ũrĩa wĩtagwo Danieli athoma rĩngĩ nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩrĩ thaahu na gĩa gũkiria ihoru o kĩrĩa kĩaririo ũhoro wakĩo nĩ mũnabii ũrĩa wĩtagwo Danieli kĩrũngi handũ harĩa haamũre ũrĩa ũrathoma nĩ amenye ũhoro ũcio rĩu tũke twagwĩciria ũhoro ũcio Jesu aheanire nĩgetha tũmenye kĩrĩa kĩrĩ thaahu kĩrũngi harĩa hatheru tũbatiĩ kũũria Danieli nĩgetha Danieli atwĩre atĩrĩrĩ tondũ we nĩwe wonetio kĩrĩa kĩrĩ thaahu kĩrũngi harĩa hatheru nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ wahota gũkorwo we ũtungataga kĩrĩa kĩrĩ thaahu ũtungataga kĩrĩ thaahu na ndũmenyaga nĩkĩarũgamire hatheru no Jesu oiga atĩrĩrĩ rĩrĩa mũgakĩona kĩrĩa kĩrĩ thaahu kĩrũngi harĩa hatheru mũndũ ũrathoma amenye ũhoro ũcio mũndũ ũrathomerwo nĩ ũhoro mũndũ wĩikaraga kanitha agathomerwo raini iria kainũka mũndũ wake no kũhunjĩrio mũndũ wa kũhunjĩrio nĩ mũndũ woyaga Bibilia agetĩkĩra gũthoma agathoma nĩkĩo Jesu oiga atĩrĩrĩ mũndũ ũrathoma nĩamenyete ĩno nĩamenye ũhoro ũcio ngũthomere ũmũthĩ nĩguo tondũ waregire gũthoma reke tũũrie Danieli nĩkĩĩ wonete kĩrĩ thaahu thomera Danieli 11 31 na 32 Danieli nĩamwĩrĩte rĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩrĩ thaahu kĩrũngi harĩa hatheru mũndũ ũrathoma nĩamenya ndeto ĩyo Danieli 11:31 thoma kana thome 32 thoma 32 iroiga nao andũ arĩa thoma ũrĩa handĩkĩtwo kana wĩtie mĩwani mweri wa 32 maratathi maya nĩ makũnjirwo kanitha matithomagwo nao andũ arĩa
nendaga guthukia kirikaniro kiria githeru renda tone kiria githeru niki niguo na watu aria mendaga guthukia kirikaniro kiria githeru na watu aria mendaga guthukia kirikaniro kiria githeru ri koguo na weru atiriri riria mukona kiria kiri thahu kirokia hari hatheru mundu rathoma ni amenyete tweyo turie Danieli atiriri Danieli niki githeru thoma tuigue na watu aria mendaga guthukia kirikaniro kiria githeru na watu aria mendaga guthukia kirikaniro kiria githeru ni wagathahia makiria riu reke kwire ni wagathahia makiria koguo kurikana na Danieli ri kiria githeru ni kirikaniro kia Ngai na mundu kirikaniro kia Ngai nikio githeru athondeka speaker ino Dani kirikaniro kia Ngai na mundu kirikaniro kia Ngai na mundu nikio kiria githeru niguo koguo Jesu akiuga atiriri riria mukona kiria kiri thahu kirokia haria hatheru kirugamite hau hatheru mundu rathoma ni amenyete tweyo ni amenye uhoro ucio ruona haria injiri yahitanire niguo Jesu ni ambata ni athie arutwo ni mathie kuhunjia na matumwo na ndumiriri imwe Paulo nake athie hunjia Paulo nake akigarura uhoro aka kuhunjia thomera Galatia 2 akigarura uhoro Galatia 2:7 niguo thomera Galatia 2:7 nigetha tuone atiriri no warehire kiria kiri thahu haria hatheru na kiria githeru ri ni kirikaniro giothe Ngai arikanire na mundu ucio ni undu mutheru thoma Galatia 2:7 thomera ngari-ini basi Nomenya Ngai wa Thaburia nai niguo Ngai ya 34 Ngai akiaria akiuga we kirikaniro giake ndagagithukia ori niguo kana acenjie mero ciumite miromo-ini yake koguo hangiuka mundu urarehete tweki itigere Ngai oigire ya guthahia kirikaniro kia Ngai na mundu kiu nikio kiri thahu niguo kiu nikio kiri thahu kirugamite hari hatheru tondu kirikaniro kia Ngai na mundu kiu nikio kindu kiria githeru na gitirutagwo mahĩtia tondu ti mundu wendaga marekanire na Ngai Ngai ni wendaga marekanire na mundu koguo ngikora Paulo thĩinĩ wa Wahibirania 8:7 akiuga atĩ kĩrĩkanĩro kĩa mbere atĩ korwo gĩtiarĩ na mahĩtia rĩ gũtingĩokire kĩngĩ Paulo nĩ akinyĩte gũthima Ngai meciria amenye kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kĩarĩ na mahĩtia tondũ mwene kĩrĩkanĩro kĩu rĩ ti mũndũ nĩ Ngai koguo kiuga kĩrĩkanĩro nĩ kĩũru rĩ ukiwa kĩrĩkanĩro kĩarĩ na mahĩtia nĩ gũthokeka mwene kĩrĩkanĩro rĩ Ngai we wĩ mũũgĩ kũmũkĩra nĩwe warĩ na mahĩtia nĩko tuaga Paulo rĩ arehire kĩhunjio gĩa Saitani wethikĩrĩria wega mũno haha tuone kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na mũndũ rĩ karĩ acenjirie nĩathũkĩirio hau tũigue thĩinĩ wa Galatia cigana 2:7 Paulo akĩaria akoigwo ũũ ndĩrahunjagĩria ihĩ na we wĩ mũruo ũtigaria kĩhunjio kĩa ihĩ ũkĩganĩra kwĩra ũũru Paulo ahunjagĩria o akĩaria Galatia 2:7 ĩkaiga atĩa aca no makĩria hĩndĩ ĩrĩa monire atĩ niĩ nĩ nduĩtwo wa kũhunjĩria andũ ũhoro mwega wa kũhunjia ũhoro mwega kũrĩ andũ arĩa mataruaga andũ arĩa matekaga atĩa nake Petero thoma o ta ũrĩa Petero atuĩtwo wa kũhunjĩria andũ arĩa maruaga rĩu ũhoro ũcio rĩ nĩ ũkwaranagio mũno ũmũthĩ wega mũndũ atĩrĩrĩ ũhoro wa Paulo rĩ tiguo Ngai oigĩte ũhoro wa Paulo na Barnaba rĩ ũyũ tiguo Ngai oigĩte twakĩraria nawe ũmũthĩ rĩ ithuĩ wa mbere gũkararania ona atũmwo rĩ nĩ makararanĩtie thomera atũmwo 15 ĩna tũmenye atĩrĩrĩ ngarari cia Paulo na gospel yake rĩ ciambĩrĩrio ũmũthĩ haha kana ciambĩtio tene ũndũ atũmwo rĩ ũrĩa maiguĩte magĩtũmwo rĩ niguo Paulo atwaririe ũhoro thomera atũmwo 15 hau ĩna mweri wa mbere ĩkaiga atĩa na rĩrĩ andũ amwe moimĩte Judea nĩguo thikĩrĩria wega mũno haha na rĩrĩ andũ moimĩte Judea akarũthũ tumire gwitũ tuoka haha kũrĩ moimĩte Judea andũ moimĩte Judea rĩ ũgĩthiĩ atĩa makarutaga ariũ a ithe witũ
atĩrĩ mamarutaga atĩa mangĩaga kũrua ũguo noguo tũrakũruta ithuĩ kũringana na mũtugo wa Musa ithuĩ ũguo noguo tũraruta no mũthĩ tũrarutana atĩrĩrĩ ũngĩaga kũrua no nginya ũrue kũringana na mũtugo wa watho ũrĩa Ngai aheire Musa macokera rĩngĩ acio moimĩte Judea-rĩ mahutagia atĩa na rĩrĩ andũ amwe moimĩte Judea makarutaga andũ ariũ a ithe witũ atĩrĩ mũngĩaga kũrua kũringana na mũtugo wa Musa mũtingĩhota kũhonokio atĩ mũngĩaga kũrua kũringana na mũtugo wa Musa mũtingĩhota kũhonokio no menye nĩguo gĩtina kĩhonokio-rĩ nĩ Musa nĩ gĩtina kĩona rwĩmbo rũu ũngĩenda kũrũmĩrĩra-rĩ nyĩmbo cia kĩroho-rĩ rwĩmbo namba 29 nĩrugĩte atĩrĩrĩ Musa nĩ gĩtina kĩa ũhonokio nake Daudi nĩ gĩtina gĩa ũthamaki ndĩrenda wone kana nĩ cigũthiĩ na mbere tondũ andũ maimĩte Judea o taguo ithuĩ tũkire gũkũ tũrera andũ atĩrĩrĩ no nginya mũruithie ciana na thikũ 8 ũguo nĩguo Ngai athanĩte agĩũka andũ angĩ ta hunjia ũmũthĩ arĩa marĩga nĩtũrahĩtia makĩambia gũkararania na ũhoro ũcio ũmũthĩ waigire atĩa moka makoiga atĩrĩrĩ no Paulo na Barnaba ũcio nĩ mũhunjia wa Saitani Paulo na Barnaba moka-rĩ marĩkia gũkararania nao ta thikĩrĩria nĩguo Paulo na Barnaba moka-rĩ magĩkararania na andũ aya makararania nĩ ũndũ wa irua tondũ andũ aya-rĩ maraiga no nginya andũ marue andũ nĩ magathiĩ kũrua kũringana wĩna mũhunjia wĩ haha itũũra tũraigua gwaka igacio nĩ wana menaguo nĩkuo ndĩrakwĩra ngararici irua-rĩ itinambĩrĩria ũmũthĩ no Paulo na Barnaba-rĩ magĩkararania na andũ aya mathiire atĩa nake Paulo na Barnaba marĩkia gũkararania nao makĩũrangania ũndũ ũcio nao mũno o rĩu nĩguo tũrarania na athuri tũkonania atĩrĩrĩ mwana abatiĩ kũrũa na thikũ 8 mũthuri akaigaca Ngai tũkaiga Ngai gĩkamwana arue na thikũ 8 mũndũ akarehe matũhũhũ matiambĩrĩria rĩu gwathire atĩa gũgĩtua atĩ Paulo na Barnaba marĩ na amwe angĩ a thiritũ yao marĩ nake na thiritũ yao mabate mathiĩ Jerusalemu koguo Paulo akĩrwo atĩrĩrĩ ũhoro ũcio tũtikwenda coka Jerusalemu kũrĩa atũmwo na athuri ndakwĩra Jerusalemu-rĩ Jerusalemu nĩ kuuga gĩtina kĩa ũhoro ona we tũrakararania ũmũthĩ-rĩ coka gĩtina kĩa ũhoro gĩtina-inĩ kĩa ũhoro nĩ Jerusalemu nĩgetha ũkaigua atĩrĩrĩ Ngai augĩte atĩa nĩkĩo Paulo na Barnaba marerwo atĩrĩrĩ cokai Jerusalemu Jerusalemu nĩ gĩtina kĩa ũhoro makaigua atĩrĩrĩ Ngai augĩte atĩa Paulo ndatigaire hau akĩambia kwandĩka mabuku make nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ hau marakararania-rĩ nĩ thĩinĩ wa atũmwo hau no marakararania handũ hacoke Jerusalemu-rĩ andĩkire mabuku make mabuku andĩkire mabuku mau andĩkire-rĩ nĩho kĩandĩki marũa gĩkwandĩka marũa kĩgarũre ũhoro ũrĩa wa ma kĩuga Jesũ nĩoiga atĩrĩrĩ tũkĩte na rĩĩtwa rĩa wa na mũtigũthikĩrĩria na gũkũ ũngĩ na rĩĩtwa rĩake mũkamũigua ũcio nĩ mũkũmũigua reke tuone Jesũ oka na rĩĩtwa rĩa wa-rĩ oka na rĩĩtwa rĩa ithe he ũndũ oigire nĩ mwarũmĩrĩire thomera Mathayo 23:9 tondũ kĩrĩkanĩro kĩa Jesũ na andũ ũkĩaga kũrũmĩrĩra kĩrĩkanĩro kĩu gĩtheru ũkĩrũmĩrĩra ũhoro wa ndini thoma tũigue Mathayo 23:9 mweri wa 9 na nĩ Jesũ ũraria hau tũigua atĩrĩrĩ kĩrĩkanĩro-rĩ kĩa Ngai na mũndũ-rĩ kana kĩa Jesũ na mũndũ-rĩ kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩtheru hangĩũka mũndũ ũrakararia ũhoro ũcio kĩu nĩkĩo kĩrĩ thaahu ũmenye kĩu nĩkĩo kĩrĩ thaahu reke tuone atĩrĩrĩ ũguo Jesũ ekuuga-rĩ he mũndũ ũgũkararia thomera ningĩ mũtikanete mũndũ ona ũmwe ithe wanyu gũkũ thĩ nĩgũkorwo ithe wanyu nĩ ũmwe tũraria gĩkĩro kĩa ũhoro mwana waku andĩkĩra watho-rĩ ageta Ngai Baba niĩ ndathĩkĩra watho-rĩ
Ngataka ibaba. Ugetaka ibaba. Tumia wakwandikira watho ri. Agetaka ibaba. Agetaka ibaba. Tondu watire munene kuri uri gutire. Koguo Jesu akiuga atiriri. Kiro kia uhoro ri. Mutikanete mundu baba. Ningi mutikanete mundu omwe ithe wanyu guku thi. Cokera riki maigue. Ningi mutikanete mundu omwe ithe wanyu guku thi. Kiu ni kirikaniro. Kia Jesu na mundu. Na ni kirikaniro githeru. Niguo. Reke tuone atiriri. Kwi mundu wokire. Guthahia kirikaniro kiu. Thomera Akorintho wa mbere 15. Akorintho wa mbere 15. Umenye atiriri. He mundu wokire. Guthahia kirikaniro kiu kia Jesu. Akorintho wa mbere 15. Ikaiga atia. Mwari wa 15 ikoigwo ũũ. Ikaiga atia. Nĩ ũndũ atĩrĩ, ona mũngĩkorwo mũrĩ na andũ ta 10,000 akũmũtwara mũkinyĩre Kristo, maithe mũtirĩ namo maingĩ. Thikĩrĩria haha. Jesu kuugĩte mũtikanete mũndũ baba gũkũ thĩ. Koguo kanitha yothe ĩrũmagĩrĩra ũrutani wa Jesu. Ndĩbatiĩ gũkorwo na baba wa kĩroho. Kanitha yothe ĩrũmagĩrĩra kĩrĩra kĩa mũndũ ũrĩa kĩrĩra kĩa ihĩ kĩrĩa gĩa Paũlũ. Tondũ igire ahunjagĩria ihĩ Paũlũ nĩ aramera kĩhunjio kĩa Ngai rĩ ti andũ arĩa maruaga rĩ ndũkanete mũndũ baba wa kĩroho gũkũ thĩ. Nakĩo kĩhunjio kĩa ihĩ rĩ reke tuone kana nĩkĩo kĩrũmĩrĩire kanitha. Nĩkĩo gĩtanaga baba wa kĩroho thoma. Gĩkaiga atĩa. Arĩa atĩrĩrĩ ona angĩkorwo mũrĩ na andũ ta 10,000 akũmũtwara mũkinyĩre Kristo, maithe rĩ mũtirĩ namo maingĩ. Wendo wake amunie Paũlũ. Niĩ ndatuĩkire ithe wanyu ndĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ona ũngĩtĩkia Jesu rĩ ona ũngĩhoka maathani rĩ Jesu wĩkĩraga thĩinĩ waku kana no wĩkĩraga thĩinĩ wa Jesu. We Jesu rĩ nĩwe wĩkĩraga thĩinĩ waku. Kiugo ake Paũlũ oiga atĩa. Akoigwo ũũ mweri wa 15 akaiga atĩa mũico-inĩ. Mũico-inĩ akoiga atĩrĩrĩ atĩ maithe rĩ gũtirĩ na maingĩ. Amunie nĩ ndatuĩkire ithe wanyu. Jesu nĩekũgirĩtie ũguo. Jesu nĩekũgirĩtie tũtikanete mũndũ baba wa kĩroho. Paũlũ nĩaigĩte baba wa kĩroho. Kĩhunjio kĩu nĩ kĩa ihĩ. Kĩu nĩ kĩa andũ arĩa mataruaga. Nĩkĩo kĩrũmĩrĩirwo kanitha. Wee nĩ ũruaga nĩ ũthiaga kanitha. Nĩkĩo gũkorwo na mababa ma kĩroho kanitha. Rĩkia hau gũthoma. Ĩkoiga atĩa. Ĩkoigwo ũũ mwari ũcio ũmũrĩkia araiga thĩinĩ. Amunie nĩ ndatuĩkire ithe wanyu ndĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩkĩrĩroria atĩrĩrĩ nĩ ũrĩa ndamũhunjĩirie ũhoro ũrĩa mwega. Wee ndũngĩingĩra thĩinĩ wa Jesu. Jesu nĩwe wĩkagĩra thĩinĩ waku kiugo. Nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ kĩu nĩ kĩhunjio kĩa ihĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe tu wa kĩrĩa kĩrĩ thaahu kĩarũgamire harĩa hatheru. Jesu akoigwo ũũ. Reke tũthiĩ handũ hangĩ. Jesu akaiga atĩrĩrĩ mũtikanete mũndũ baba wa kĩroho gũkũ thĩ. Mũtikanete mũndũ baba wa kĩroho gũkũ thĩ. Nake Paũlũ agĩũka na injiri yake akoiga nĩ niĩ ithe wao. Ona watuĩkire ithe wanyu. Na nĩma nĩwe ithe wa makanitha mothe. Nĩwe ithe wa makanitha maya mothe. Nĩkĩo metanaga mababa. Na wĩtĩkie nĩwe ithe wa makanitha rĩ. Kanitha ciugaga watho nĩ wathirire. Kanitha ciunjagia watho nĩ wathirire. Reke tũrie Paũlũ. Watho wa Jesu nĩ wathirire. Jesu nĩaninire watho. Tiga tũigue Paũlũ ũrĩa kuuga. Efeso 2:15. Tũigue Paũlũ ũrĩa kuuga. Ndakwĩra kanitha nĩ kĩhunjio kĩa ihĩ na nĩ kĩhunjio gĩa Saitani. No kana ndiramenya ũrĩa ndĩrauga. Thoma tũigue Efeso 2:15. Tũigue ũrĩa kuuga. Mwari wa 15. Nĩekuuga atĩa. Efeso 2:15. Nĩtũrore kahora. Efeso 2 nĩguo kĩhunjio kĩa ihĩ mwari wa 15. Ĩkaiga atĩa. Ndĩroigwo ũũ atĩa. Efeso 2 mwari wa 15. Ĩkaiga atĩa. Ndĩroiga atĩrĩrĩ mwari wa 15 ĩkaiga atĩa. Naguo ũndũ akathondekania wega. Nĩguo kĩhunjio gĩa Paũlũ rĩ tũmoria atĩrĩrĩ. Paũlũ watho wa Ngai Jesu nĩaninire. Jesu nĩaũninire Paũlũ. Tũigue rĩu aroiga atĩrĩrĩ naguo ũndũ akiunina na ũndũ wa mwĩrĩ wake.
wake Jesu akemwe nĩ ũndũ wa mwĩrĩ wake ũguo nĩ ta kuuga ũguo nĩ Paulo ũguo nĩ ta kuuga atĩ nĩaninire watho wa maathani marĩa matuĩtwo okera rĩngĩ ũguo nĩ ta kuuga atĩ nĩaninire watho wa maathani marĩa matuĩtwo koguo Paulo nĩ watho wa maathani nĩ wekire atĩa waninirwo Paulo nĩ watho nĩ wekire atĩa waninirwo nĩ Jesu waninirwo nũ nĩ Jesu reke tũkũrie Jesu Jesu we Jesu Paulo nĩ atĩrĩrĩ araiga watho wake waninire watho nĩ wauninire Jesu nĩ waninire watho wauninire Omera Luka 16:17 Luka 16:17 Nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ Jesu Paulo nĩ atĩrĩrĩ atĩ we nĩ waninire watho na Paulo nĩ ũhunjagio kanitha no ugaga watho nĩ wathirire na iga atĩrĩrĩ atĩ Jesu nĩaninire watho wa maathani Jesu we nĩ waninire watho Luka 16:17 Thoma tũigue no rĩrĩ nĩ ũhũthũ igũrũ na thĩ gũthire kũrĩ gakururo kamwe gati karĩ watho-inĩ wa Ngai kore atĩ nĩ ũhũthũ igũrũ na thĩ gũthire gũkĩrĩ gakururo kamwe gati karĩ watho-inĩ kore Jesu nĩaninire watho Paulo oiga atĩa aroiga nĩaninire mũndũ ũrũmĩrĩire kĩhunjio kĩa Ngai nĩguo Paulo ndanina watho mũndũ warũmĩrĩire kĩhunjio kĩa ihĩ nĩguo watho nĩ wathirire waninirwo reke twethe ũndũ ũngĩ reke twethe wone kĩhunjio kĩa ihĩ nĩguo arĩa gĩkinyĩtie andũ aya thomera maũndũ ma Lawi 11 maũndũ ma Lawi 11 maũndũ ma Lawi 11 thomera tuone nĩtuone ndakwĩra kanitha irũmagĩrĩra kĩhunjio kĩa ihĩ irũmagĩrĩra kĩhunjio kĩa andũ arĩa mataruaga yakuga watho nĩ wathirire watho wa Ngai nĩ wathirire nĩtwona kanitha-rĩ mũndũ athiaga ta kĩrabu athiaga ũrĩa kwenda wathiĩ kũmũria akwĩra atĩrĩrĩ Jesu nĩaninire watho Jesu nĩaninire watho wamũria nĩ ũraiga-rĩ akwĩra Paulo nĩ araiga Paulo oigire no ndũkwĩrĩtwo atĩrĩrĩ kĩandĩki marũa nĩ gĩkandĩka marũa kĩgarũre ũhoro ũrĩa wa ma kĩgarũre watho wa Ngai nĩkĩagarũrire kana gĩtiagarũrire wathi nĩ wakinyanĩire nĩguo ũrũmĩrĩirwo kanitha nĩguo ũrũmĩrĩirwo kanitha omena hau tũigua Ngai akĩaria maũndũ ma Lawi 11 tugire atĩrĩrĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai ndacenjagia orĩ ndarĩ hĩndĩ Ngai akagarũrĩra koguo Ngai aigĩte ũguo Ngai oigĩte nĩguo gũgũtũũra ũguo nĩguo gũgũtũũra thoma hau gũcoke maũndũ ma Lawi 11 ambĩrĩria hau ĩmwe tũgũthoma nake Ngai akĩaria na Musa na Harũni akĩmera atĩrĩ rĩrĩa ciana ciao ciĩre nyamũ iria ĩ mũgiro nyamũ ĩrĩa ĩrĩ muoyo ĩrĩa mũrĩrĩaga thĩinĩ wa nyamũ ciothe iria irĩ thĩ ũcio nĩ Ngai ũrathana nĩ ici nyama ĩrĩa mũrĩrĩaga nĩ Ngai ũroiga nyama ĩrĩa mũrĩrĩaga nĩguo thoma tũigua ndũgathome mũno nyamũ o yothe ĩrekanĩtie mahũngũ nyamũ o yothe ĩrekanĩtie mahũngũ magatũkana gatagatĩ na ĩgacokia ithagumia thĩinĩ wa nyamũ thĩinĩ wa nyamũ-rĩ ĩyo nĩyo mũrĩrĩaga thoma tu na rĩrĩ thĩinĩ wa iria icokagia ithagumia kana mahũngũ macio magatũkana iria mũtakarĩa nĩ ici nĩ irĩkũ mũtabatiĩ kũrĩa mũtibatiĩ kũrĩa ngamĩra nĩ ũndũ ona harĩa ũmenye ũgwati ũrĩa wĩho tondũ mũrũmĩrĩire kĩgongona gĩa Saitani kĩa Babuloni mũndũrũme ũrĩa wahetwo watho arĩ mũnemuka athira mandacu agathiĩ gathibitarĩ kahau akerwo atĩrĩrĩ anyuaga thubu wa ngamĩra atĩ nĩ gũcokia mandacu mũkaigwo na haha thutha thubu wa mbũri ũrĩa Ngai etĩkĩrĩtie ũkendio ciringi 10 thubu wa ngamĩra ũrĩa Ngai agirĩtie ũkenderio 50 mũtu wa Ngai tarĩ kĩrimũ Ngai agirie mũrĩe ngamĩra athondeke thubu wayo ndawa nĩ ngamĩra gathoma wega ona harĩa cokagia ithagumia mahũngũ mao matirekanĩtie na ĩyo ĩrĩ mũgiro harĩ inyuĩ ĩyo ngamĩra ĩ mũgiro harĩ inyuĩ na gĩkami nĩ ũndũ ona harĩa gĩcokagia ithagumia mahũngũ makĩo matirekanĩtie icio irĩ mũgiro harĩ inyuĩ na mbũkũ nĩ ũndũ ona harĩa ĩcokagia ithagumia mahũngũ mayo matirekanĩtie na kĩngĩ ĩrĩ mũgiro harĩ inyuĩ na ngũrwe nĩ ũndũ ona harĩa mahũngũ mao marekanĩtie na ngũrwe nĩ ũndũ ona harĩa mahũngũ mao marekanĩtie na magatũkana gatagatĩ ndĩcokagia ithagumio ũcio nĩ Ngai wathana ũguo kwĩ nyama mũrĩrĩaga na kwĩ nyama mũtarĩrĩaga ũrĩa wothe ũrũmagĩrĩra kĩhunjio kĩa Ngai ũndũ wathagwo nĩ Ngai wa Ibrahimu na Isaka
Isaka na Jakubu nĩ arĩ mũgiro hena kĩndũ atangĩrĩa hena kĩndũ angĩrĩa mũtikanarĩa nyama cia nyamũ icio nakĩo kĩhunjio kĩihĩrĩ gĩgĩũka gĩkĩrũgamia makanitha gĩkiuga atĩrĩrĩ Akorinitho 10:25 ũcio nĩ Paulo akĩaria agĩũka kũhũra na nĩwe mũrũmĩrĩire nĩkĩo we watua kũrĩa nginya mai ma mwana mangĩhoerwo we no ũkũrĩa tondũ wĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ atĩ mũngĩgatheria kĩndũ gũkũ thĩ guothe kĩrĩa mũgatheria nĩguo tiguo mugaga kanitha atĩ mũngĩgatheria kũndũ kĩndũ gũkũ thĩ nĩgĩgatherio igũrũ nĩa maiyũhoere ũrĩ goma thĩinĩ wa Korintho wa mbere 10:25 ũcio nĩ Paulo ararĩria ihĩ we ũrũmagĩrĩra kĩhunjio kĩihĩ gĩkĩ goma tũiguana araiga Korintho wa mbere 10:25 akaiga atĩa ĩkoigwo 25 goma nyama o yothe tathikĩrĩria wega we ũrũmagĩrĩra kĩhunjio kĩihĩ kĩa Paulo kĩhunjio gĩtarĩ mũgiro akaiga atĩa nyama o yothe ĩrĩa kwendio thoko-inĩ okorwo nĩ ya ngui okorwo nĩ ya nyoka okorwo nĩ ya ndinoho we ũrũmagĩrĩra maandĩko ma Paulo ona nyoka nyama o yothe ona andũ mũtigacoke gũthika rĩaga kĩimba tondũ ũregaga tondũ kĩ mũgiro Paulo oiga atĩrĩrĩ nyama o yothe ĩrĩa kwendio thoko-inĩ mĩrĩagei mũtarĩ kĩũria mũkũria Ngai akugĩte atĩa Ngai akugĩte mũtikanarĩa indo ici na ici nake Paulo kamwĩra atĩa nyama o yothe ĩrĩa ĩkwendio thoko mĩrĩagei mũtarĩ kĩũria mũkũria kĩu nĩ kĩhunjio kĩihĩ koguo we angĩkorwo nĩ ũrĩ mũgiro angĩkorwo nĩ ũĩ Ngai nĩaheanĩte mũgiro angĩkorwo nĩ ũĩ Ngai nĩagiranĩtie indo cia kũrĩo ndũkanarĩe kĩndũ Ngai agirĩtie kĩrĩa Ngai agirĩtie ndirĩ na thĩna nawe angĩkorwo ũrũmagĩrĩra kĩhunjio kĩihĩ ũrũmagĩrĩra kĩrĩra kĩu kĩa andũ mataruaga na Paulo nĩaigua wega ahunjagĩria andũ arĩa mataruaga we rũmagĩrĩra kĩhunjio kĩu wethi na mbere maũndũ nĩ maingĩ mũno kwenda gũkũ mũrutwo na mau manini nĩgetha mũndũ amenye atĩrĩrĩ wona kanitha ici gũkũ rĩ ndũgecirie matimenyaga kĩrĩa mahunjagia no tondũ mamenyaga makoragwo bata na mũhuko waku matingĩkũhunjĩria ciugo iria ciumĩte kanua ka Ngai matingĩkwĩra kiugo kĩrĩa Ngai arĩtie tondũ Jesũ nĩamenyaga andũ aya nĩmagoka nĩamenyete nĩmagoka rĩrĩa Jesũ ageragio nĩ mũcukani thĩinĩ wa Johana wa Mathayo 4 akĩra mũcukani atĩrĩrĩ akĩmwĩra atĩa atĩ nĩhandĩke nĩkwandĩke to mũgate wiki ũtũragia mũndũ muoyo no andũ mahota kũũria atĩrĩrĩ Jesũ akiugire thĩinĩ wa Johana 6 atĩ nĩ niĩ mũgate reke tũranie atĩrĩrĩ nĩ mũgate ũrĩkũ ũcio Jesũ aragia ũhoro waguo nĩ ũrĩkũ tondũ kanitha ici cia mũtaratara gwĩ tũnyamũ mũheagwo na mũkarĩha tũnyamũ mũheagwo na mũkarĩha tũrie Jesũ atĩrĩrĩ mũgate ũcio ũrĩagwo kanitha-rĩ nĩ imaramari ici-rĩ na iticenjagia-rĩ tondũ wenda kuona maraya andũ a ũiru thiĩ kanitha wenda kuona andũ a njuko wenda kuona arogi wenda kuona ici thiĩ kanitha kamũgate kau marĩagwo Sunday reke tũrie Jesũ atĩrĩrĩ mũgate ũcio ũrĩagwo nĩguo woigĩte ũrĩagwo thomera Johana 6:50 tũigue Johana 6 tũthiĩ tũkĩrĩkagia ũguo Johana 6:50 mwari wa 50 Johana injiri ya Johana injiri ya Johana 6 mwari wa 50 ĩkoiga ũũ Jesũ akĩaria mwari wa 50 ĩkoiga atĩrĩrĩ mwari wa 50 ũyũ rĩ nĩguo mũgate ũrĩa ũikũrũka umĩte igũrũ nĩguo Jesũ araria we akaiga atĩrĩrĩ ũyũ rĩ nĩguo mũgate thoma ũrĩa ũikũrũka umĩte igũrũ thoma rĩngĩ mũndũ arĩa age gũkanakua age gũkanakua mũgate ũcio rĩ reke tuone nĩ ũrĩkũ tondũ kanitha itũraga ciugaga nĩ mũgate ũcio marĩaga angĩ marĩaga nginya mbofuro angĩ me thuguiti matimenyaga ũrĩa mekaga nona nginya arĩa mambire Jesũ oigire atĩrĩrĩ moherei tondũ matiũĩ nĩ atĩa mareka tondũ mambire mũndũ wa mũndũ nĩ ũndũ wa kũmwethera mahĩtia no no nginya angĩetĩkĩririe mbwa nĩgetha ũrathi ũkahinga thomara inyuĩ wengĩ tũigue niĩ nĩ niĩ mũgate ũrĩa ũikũrũka umĩte igũrũ thoma ũrĩa handĩkĩtwo ta mũthenya hau niĩ nĩ niĩ mũgate waikũrũkire kana wĩikũrũkaga ũrĩa waikũrũkire ndenda ũthome guo handĩkĩtwo niĩ nĩ niĩ mũgate ũrĩa
waikorokire riu ne Jesu raria na tugerie kunyitana mundu batara guthikiriria Jesu araiga atiriri nie mugate uria waikorokire ikoroka hindi iyo aca tondu araiga atiriri nie ujera githoma uguo athomaga uguo ugetio muhothi na tunyitane haha Jesu araiga atiriri ati nie mugate uria waikorokire umite iguru riu turia atiriri guciarwo kwa Jesu ri okire nda ya Maria guciarwo kwa Jesu ri okire nda ya Maria Miriam nigi kiu Ngai arehete nigi kiu Ngai ikoroketie Jesu atanoka gituragia mundu muoyo Jesu araiga atiriri nie mugate noregero microphone Jesu araiga atiriri nie mugate ti uria wikorokete uria waikorokire umete iguru koguo tungĩnyuana mũgate ũcio rĩ waikorokete mbere ya Jesu gũka nĩtũkaga tũkũnyitana na mũndũ na Biblia yake athome ũrĩa handĩkĩtwo ũguo nie mũgate ũrĩa waikorokire umete iguru na mũndũ arĩa rĩ nĩatũraga muoyo nĩgetha tũrore atĩrĩrĩ nĩ gĩkĩ Ngai aheaga andũ kiumĩte iguru gĩtũragia mũndũ muoyo tumenye ũcio nĩguo mũgate waikorokire tuthome injiri ya Johana wacokera uga tunyitane wega Jesu akiuga atiriri atengere mũgate uria waikorokire koguo ndũnaikoroka hindi iyo waikorokete atanaciarwo na nĩkĩo Johana 3:16 ri amĩthome Johana 3 andũ matindaga makiuga nĩ Jesu wokĩte tathoma Johana 3:16 ĩkaiga atĩa ĩkoigwo ũũ gĩtũme thome ũrĩa yandĩkĩtwo tondũ nĩ matithomaga ũrĩa yandĩkĩtwo yandĩkĩtwo ũũ Amungai tondu uria endete kirindi gia guku endete Amungai tondu uria endete kirindi gia guku thi ni arutire muru wake wa mumwe tuthithianigeria thikiriria ni arutire muru wake wa mumwe ni arutire muru wake wa mumwe nigetha mundu o wothe umwihokete ndakore riu thikiriria haha Jesu akinya we mwenyewe ri Jesu akinya akinya maguru make guku thi ri akiuga ndanatũmwo kũrĩ inyuĩ aca thomera Mathayo 15:24 nigetha ũmenye atĩrĩrĩ Jesu ũcio mũhunjagĩrio kanitha-inĩ ri ona mũhunjia ũcio ndamũĩ nĩ ũndũ ũkĩmenya Jesu ĩ original form atanagĩa mwĩrĩ ũndũ hau igua atĩrĩrĩ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ nĩarutire mwana wake wa mũmwe waiguaga nĩ Jesu ũcio reke tũrie Jesu ũcio atĩrĩrĩ we Jesu nĩ ũkĩte gwĩ kĩrĩndĩ thoma tũigue Mathayo 15 Mathayo 15:24 nigetha twethe mũgate ũcio wega na Biblia nĩguo thoma Mathayo 15:24 mweri wa 24 ĩkaiga atĩa ĩkoiga atĩrĩrĩ ũcio nĩ Jesu nĩguo mutumia mũkanani okĩte na mutumia wa Kanani nĩ mũndũrĩrĩ akĩenda kũhonerio mwana Jesu amwĩrire atĩa nake agĩcokia kiuga Jesu agĩcokia atĩa nditũmĩtwo kũrĩ andũ angĩ tiga mbũri iria ciũrĩte cia ciana cia Isiraeli koguo gũtuĩka Mũisiraeli rĩ nĩgetha Jesu agũkĩre rĩ no nginya wambe wĩigue watho no nginya ũkorwo wĩna watho wa Ngai Jesu okoguo magũrũ rĩ egatũrũme arakora mũtumia mũkanani akamwĩra nditũmĩtwo kũrĩ inyuĩ nditũmĩtwo kũrĩ kĩrĩndĩ ndũmĩtwo kũrĩ mbũri ya Isiraeli ndũmĩtwo kũrĩ mbũri ya Isiraeli ĩrĩa yũrĩte rĩu wena ndũĩ watho rĩ waragia cia Jesu ciake Jesu araiga atĩrĩrĩ ndatũmĩtwo kũrĩ inyuĩ kũrĩ kĩrĩndĩ no twathoma ningĩ Johana rĩ Jesu akaiga atĩrĩrĩ nĩ niĩ mũgate ũrĩa waikorokire umĩte igũrũ na mũndũ wa ũrĩa nĩatũraga muoyo nĩ atĩrĩrĩ nĩ gĩkĩ mũndũ akĩrĩa na nĩarĩaga na akĩrĩa ũmũthĩ no atũre muoyo kĩu nĩtũkũmenya nĩkĩo Jesu
nikio Jesu agikoro kiimete iguru kiu kiimete iguru ongerea na ni ariaga amana maundu mara V18 kwa beia na undu mara V18 kwa beia tumenye atiriri nige kiuyo kiria niguo uture muoyo Jesu araiga atirenie mugate ura waikurukire taciaretwo mugate ucio wa uri ari no uture muoyo kiu kingituria mundu muoyo thomera hau maundu mara V18 hau na ithano koiga ikaiga atia matuiro makwa macira no mumurerumagirira na mumenyagirira cia watho wakwa wa kurumiriro mutwaranage nacio nie Ngai wanyu raria tondu ucio Ngai no warutute mugate ucio tondu ucio menyagirira cia watho wakwa wa kurumiriro na matuiro makwa macira maundu macio makirũmĩrĩrwo nĩ mũndũ mũtũria muoyo koguo Jesu tanoke gũkũ mwana watanaciarwo nĩ Maria niwe warĩ watho na nĩkĩo oiga atĩrĩrĩ nĩ niĩ mũgate ũrĩa waikũrũkire umĩte igũrũ rĩrĩa Ngai arehire kuma igũrũ we mwenyewe thomera ũcokereria Maathani 10 mwacokereria Maathani 10 tumenye atĩrĩrĩ Ngai we mwenyewe nĩkĩaimire igũrũ akĩrehe gũkũ thĩ ĩno tondũ Ngai ndarehera mũndũ kĩndũ kĩngĩ nĩguo ndareki kũrehe tiga kĩndũ kĩmwe tondũ na manarĩ magwa kuma igũrũ no he kĩndũ we mwenyewe arehire gũkũ gũcokereria Maathani 4 twambĩrĩrie mweri wa 10 thoma tũigue 4 mweri wa 10 ĩkoiga ũũ ĩkoiga atĩrĩrĩ na inyuĩ mũgĩthiathia mũkĩrũgama hau mũhuro wa kĩrĩma ndĩrenda tũthikanĩrĩrie na inyuĩ haha nĩguo wahota kũnyita kaũndũ na inyuĩ mũgĩthiathia hau mũhuro wa kĩrĩma rĩu nĩ kĩrĩndĩ kĩrarĩrio nĩ Ngai gũkĩgĩa nduma na itu o nduma ndumanu nake Ngai akĩaria na inyuĩ mwaki-inĩ ũcio thĩinĩ Ngai ageka atĩa akĩaria na inyuĩ thĩinĩ wa mwaki ũcio thĩinĩ agĩtũmana aca Ngai ageka atĩa akĩaria na inyuĩ Ngai akĩrehe kuma igũrũ akĩrũgama kĩrĩma kĩa Herode akĩaria na inyuĩ mwaki-inĩ mũkĩigua mũgambo wa ciugo cikwario no mũtigana kuona mũhianĩre wa mũndũ ona ũmwe no Ngai nĩaraiga atĩrĩrĩ ũyũ waharũkire no mũtiamuonire no nĩ mwaiguire mũgambo akĩaria na inyuĩ arĩria akiuga atĩa nake akĩmũmenyithia ũhoro wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na inyuĩ agĩathana atĩ mũkĩrũmagĩrĩre nakĩo nĩkĩo kĩa Maathani marĩa 10 atĩ nakĩo nĩ kĩrĩkanĩro kĩa Maathani marĩa 10 koguo Ngai mwenyewe we warehire Maathani kuma igũrũ akĩrehera mũndũ akĩonerera na kanua gake we mwene mũndũ akĩiguaga nakĩo maũndũ marabi maraiga atĩrĩrĩ atĩ ũngĩigua watho na kĩrĩra kĩa watho no ũtũre muoyo koguo Jesu akiuga atĩrĩrĩ nĩ niĩ mũgate ũrĩa waikũrũkire ũtũragia mũndũ muoyo nĩkĩĩ kĩarehirwo nĩ Ngai nĩ watho kuma igũrũ nĩ watho wa Ngai na wathiĩ kanitha ici-rĩ cikwĩraga watho nĩ wathirire makaiga atĩrĩrĩ atĩ Maathani marĩa Musa ahetwo-rĩ nĩarekanirie nĩ magĩatũka mau timo marĩ Maathani manĩrĩrwo mũndũ agĩthomerwo nĩ Ngai akĩiguaga ona mau makua-rĩ marĩa Ngai andĩkire make andĩkĩte ngoro-inĩ cia arĩa maiguire reke tũrie atĩrĩrĩ makerĩ nĩ Musa weyandĩkĩire makerĩ thomera Thama 34 rĩrĩa tũigua atĩrĩrĩ Maathani ma mbere makua-rĩ makerĩ-rĩ nĩ Musa weyandĩkĩire thomera Thama 34 thoma ũmwe ningĩ Ngai akĩaria na Musa akĩmwĩra atĩrĩrĩ wĩyacũhĩrie ihengere igĩrĩ cia mahiga ta iria ciarĩ cia mbere nĩguo ngandĩka thoma wega mũthuri nĩguo ndimane na mũrika mũingĩ mũrekaga ici ĩno nĩguo ngandĩka ihengere-inĩ icio ciugo iria ciarĩ thoma wega ihengere-inĩ cia mbere gũcokera
ningĩ Ngai akĩaria na Musa. Ngai akĩaria na Musa akĩmwĩra atĩrĩ wĩacũhĩrie ihengere igĩrĩ cia mahiga ta iria cia mbere. Wĩacũhĩrie ihengere igĩrĩ cia mahiga ta iria cia mbere. Nĩguo ngandĩka ũguo. Mathoma wake nĩguo ngandĩka ihengere-inĩ icio. Ihengere-inĩ icio Ngai nĩakandĩka ciugo iria ciarĩ ta iria ciarĩ ihengere-inĩ cia mbere. Rĩu we mũhunjia tũrĩa kwĩraga atĩ maathani nĩmarekanirio makĩgũa. Iria woragire. Maathani nĩmarekanirio makĩgũa. Mau ma kerĩ waigua nĩ Musa weyandĩkĩire. Ndĩtigĩrĩre waigire acaria mahiga merĩ ũndehere ngwandĩkĩre ta marĩa marĩ ma mbere. No tondũ mũhunjia no mũkora wa kawaida rĩ ndangĩkwenda ũmenye ma. Koguo ngwendaga kwĩra atĩrĩrĩ Jesũ nĩaigire atĩrĩrĩ akĩoya mũgate akĩenyũranga akĩhe arutwo. Mũgate kwenyũranga rĩ endaga kuonania ciari ũhoro wa kũgayana watho tũragayana. Na nĩho gũcokeria Maathani 6:6 Ngai akiuga atĩrĩrĩ mũrutage ciana ciaku Maathani ciana ciaku watho othe mũrĩ. Nake Jesũ akĩambata akiuga hĩndĩ ya thabaka rĩ akĩoya mũgate akĩwenyũranga akĩra rĩi mũgate ũyũ ũrĩa waikũrũkire umĩte igũrũ na mũrĩage hingo ciothe ĩkaga ũyũ mũndirikanage. Koguo kuoya mũndũ mũgate rĩ na mwĩkage ũyũ mũndirikanage rĩ kuoya mũndũ kanatharie ndũkanaiye mũndũ kĩgenyo ya Thabatũ. Kũu nĩkuo kũhe mũndũ mũgate ũrĩa waikũrũkire umĩte igũrũ na mũndũ akĩũrĩa rĩ nĩatũraga muoyo. Ũcio ndarakua. Tu mũrĩaga kanitha na mũkarĩha maraya marĩte mĩaka 10 nĩguo na matiracenjagia. Ũkĩrĩa ũcio ndĩrakwĩra wambie kũrĩa ũmũthĩ wewe ndegia ngũrwe utige kwendia ngũrwe. Wewe na mũkawene ũcokie wewe na mũthuri wene ũcokie. Wewe ũrekĩra macio maimĩte hathi nĩ ikuna weherie. Wewe na andũ arĩa ihana cia mũkũra nyũkũ weherie ndwara icio. Wewe hana tũkũnyuaga thakame ũtige mĩtugo ĩyo kwĩhaka thakame. Thikara ta ũrĩa Ngai endete mũgate ũcio ũkĩrĩa no kinya ũgũcenjie. Nĩkĩo Jesũ araiga nĩ mũgate ũrĩa waikũrũkire umĩte igũrũ na mũndũ akĩũrĩa nĩagatũra muoyo. No mũrakuo mũthĩ nĩkĩo andũ marakuo ũguo. ũgathika mwana wa mĩaka 2 mĩaka 5 ũgathika mwana wa mĩaka 4 tondũ Ngai nĩegũkwĩrĩte ũbundithagie mwana waku watho wake. No we ũrabundithia mwana waku watho na ũramwĩra akahingũra wĩra Thabatũ. Ũramwĩra mũkebe ũhũragwo nĩgetha waru ũtige gũthiĩ mũingĩ. Wamũria kwendia makara ũkamũria kũhũrahũra ndoo gũkũ mwena gũthagwo ũguo na ihinda ũkamũra tekere makara merĩ marĩa matungu haha harĩa thĩ nĩgetha makara matikaihũre. Wathiĩ gũkama ũgathiĩ na maĩ. Wathiĩ gũkama njoku no kinya ũthiĩ na maĩ maita merĩ. Amwe nĩ magũthambia nyondo, mau mangĩ nĩ magwĩka atĩa? mangĩ nĩ magũbatithia iria, nĩ makũingĩhia iria. Kanitha no neema icio kanitha ũgũthiranĩra nacio cia waganu. we watua kwendia waru ndũngĩitĩrĩra wendaga waru ndungu inya ũgamba ũgacibanga ũgaciceta harĩa ũgaceta. ũngĩgũtha waru ũcio haha mwena wothe ũkahoboka na wakinya nuthu ũgatuĩka wĩ nuthu na mũndũ ũcio araiga no ruto wĩna thĩna. ũyũ nĩ aretehokeirwo mbeca nyingĩ. Angĩkorwo ndũ ĩmwe ya waru waciarithie woka igĩrĩ ndangĩhota kwendia na njĩra ya ũhokeku. rĩa wĩhokeku wĩmwe wakora mũndũ ena mbucĩrĩ angĩgũthimĩra kiro ũthiĩ wĩigananie na mũtu kiro mwe ratiri rĩngĩ nyama nĩ 3/4 wakora nĩ 3/4 na nĩ mũici nĩ akĩrĩ mũici na aranegena nĩ ruto araiga atĩ thĩinĩ wa kĩrĩra kĩa watho ndũkanakorwo na ithimi igĩrĩ nakĩo gĩthimi kĩrĩa ũgũkorwo nakĩo rĩ gĩtigakũiye na ndũkaiye mwendia na ndũkaiye mũgũri. Ngai ndakoragwo na thĩna. Ũngĩiga nduka haha wendie cukari kiro 200 na wĩige nduka harĩa wendie 150 na cukari ũrĩa ti mũkinyu kiro nake mũndũ ũrendia 200 nĩ mũkinyu kiro. Ngai arũgamaga na ũyũ ũrendia goro wĩiyo ũkĩendagia raithi we ũrĩ o mũici. Nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ũngĩrũmĩrĩra kĩrĩra kĩa Ngai kĩa watho na matuĩro make ma cira no ũtũre muoyo. Nĩkĩo maandĩko marĩa twambĩrĩirie rĩ tugire andũ akwa rĩ
ngũrũwe mũtikendie ngũrũwe mũtikarĩe ngũrũwe we no ũrĩrĩa reke ũnjĩre atĩrĩrĩ Ngai nĩaigĩte warĩa ngũrũwe geka atĩa we tũra ũrĩaga ngũrũwe warwara higo rĩ ũthiĩ thibitarĩ warwara nda rĩ ũgathiĩ thibitarĩ ũgacoka ũkaigua atĩrĩrĩ Kamau rĩ Kamau nĩarenda higo we ũkagutuka kũmũhe higo na wamwĩrire o tene tigana na ngũrũwe Ngai nĩoĩ kĩrĩa kĩrehaga thĩna thĩinĩ wa mwĩrĩ warĩa ngũrũwe rĩu ũkarĩa ngũrũwe mwaka wa mbere wa kerĩ nginya mĩaka yote rĩ higo ĩmwe ĩkarehe thĩna ũkarega watho wa Ngai na nĩ ũkanjĩra ngarutwo higo Ngai niĩ ndingĩkũhe ndingĩheana kĩga kĩa mwĩrĩ nĩona thakame ndiheanaga thakame heanagwo nĩ mũtũmbi wenda thakame rĩ yaria na Ngai wega thakame ĩkuaga muoyo nĩona mũndũ akĩgũthĩrwo haha agakorwo nĩ mũrũ wa maitũ niĩ thakame ndingĩmũhe nĩnderire andũ aitũ ĩra mami ĩra my sister ĩra ciana ciakwa niĩ mũndũ ndakanahe thakame tondũ niĩ Ngai ũrĩa ndĩhokete nĩndigekĩrwo thakame ya mũndũ Ngai ũrĩa ndĩhokete niĩ ndingĩhe mũndũ thakame heanagwo nĩ Ngai na thakame ĩkuaga muoyo we watuĩkire ũgayanage na Ngai ũheage andũ muoyo wĩna mĩoyo igana we mũndũ agagũteithia na nyina agũthwo nĩ ngari athiĩ agakani akendeka thakame pointi igĩrĩ we ũkeguthũkithia kũu ũkamũhe muoyo waku we mĩtuaĩ na kĩega mũno Ngai nĩaigĩte indo cia mwĩrĩ thakame ya mũndũ ndĩkanatukanio no moinaga rwĩmbo moinaga Joshua akĩhĩta akiuga Joshua akĩrũgama akĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka nĩ ta ya nyamũ kana kĩimba gĩake kĩrutio nĩ mũndũ kana mũndũ mũiya Joshua akĩrũgama akĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai Joshua ndaragia ũhoro wa mũkana ciana aca Joshua aragia we na nyũmba yake yana thĩinĩ nĩkĩo niĩ njugĩte toguo niĩ na mwĩrĩ wakwa mũndũ wakwa wana thĩinĩ ndĩũthũkangia nĩkĩo ndingĩkũhe thakame na niĩ weterera thakame yakwa ĩgacũnwo haha nĩ ngui yakwa ndĩgacũnwo weterera ngakoma thibitarĩ ĩkĩkĩrwo thakame ndikagomana nawe kũu ĩhutagia ĩkiuragĩrwo atindaga kĩmira nyone ĩkĩambia kuura haha kĩhutia ndieheraga tondũ mwene mbura ĩyo ndagia ũhoro wake nowe ũrĩaga ngũrũwe kuona tarĩ o wana kana ũmene niĩ ndigũkĩte gũkũ gwetha arata ona kwendaga arata rĩ ikĩmoneire o gwitũ gũkũ ndikwendaga mũmenye ndinakwĩra rĩtwa rĩakwa ndinakwĩra ndĩ atumia igana ona ndikwĩra ndĩ ciana cigana kĩu kĩrĩra rĩ nĩũkore kanitha thomera Isaia 66:17 koguo ũyũ ũrĩaga ngũrũwe kana mũndũ ũrĩaga mbĩa kana mũndũ ũrĩaga ngui kana mũndũ ũrĩaga nyoka ona kĩimba no ũrĩ na rĩrĩ thoma andũ arĩa meyamũraga magetheria nĩguo marũmanĩrĩre mũtongoro makinye igongona-inĩ rĩrĩa rĩkũrutĩrwo mĩgũnda-inĩ acio marĩaga nyama cia ngũrũwe acio marĩaga kĩ nyama cia ngũrũwe niĩ ndaiga Ngai akiuga maũndũ ma Lawi ndũkanarĩe ngũrũwe nawe ũgĩtua mbokorara ũkiuga nĩ nyama warĩa Ngai agagwĩka atĩa na indo iria ingĩ ciĩ mũgiro ta mbĩa ha ũhoro wa andũ acio marĩaga ngũrũwe ĩkuga atĩa magathira o gũthira othe hamwe na rĩu ngũrie njĩra ya Ngai ya gũkũnina rĩ we nĩwe angĩkorwo gũkũrwaria higo wikare thibitarĩ mĩeri 9 ũcoke ũkue no ndĩrakwĩra andĩkĩra kĩrĩra kĩa Ngai ũtũre muoyo rĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo ũkanjĩra nĩ niĩ ndĩkũu niĩ ikũrĩra ndigũkũgĩa niĩ naũ ndakwĩra ndĩ mbere ya Ngai nĩndiheanaga thakame tondũ kũheana thakame nĩ ũthamaki wa Saitani gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũheo thakame na we wĩna cigana we na ũkĩhe andũ igana we
no tikira tumathwari ogwa ni ando mamenye ma nigetha ando mamenye ma rito ne kumwira niguo baigwa ndũkũigua wewe ikare ni ndi tukiuma kile kwa tusemania haha mbango wa Ngai ndio watoma wewe korwo we hau na ni korwo haha kiu ndako ya motheri wigo gehoteithie umenya korwo merera Ngai uria wama Ngai uria wambire iguru na thi Ngai uria wambire iguru na thi kana korwo merera kirira gya kwa okay kwere muthenya Ngai agoka kurehe magurika make goku thi muthenya wa Ngai egũitĩrĩria magurika make kiu wenyitĩrĩire Ngai nĩ aroka kũhiũhia itugĩ icio nĩ aroka gũkĩgũithia Ngai nĩ oigĩte o ta ũrĩa ngũkũ ĩkomagĩrĩria matumbĩ matarĩ mayo matũrĩka magacoka makombũka inyuĩ mũrĩiga ũguo nĩguo hena andũ itũũra rĩrĩ ndikĩmoĩ marĩ itonga mũno no monete mbeca na njĩra itagĩrĩire mũgĩkũyũ akĩmahenia atĩ mũciĩ warĩ mbũri ndwagaga mbimbi rĩu ũkĩthiĩ kũu ona gĩcuma kĩa ngari ũguo cianire na mũthuri ũcio gũtirĩ rĩrĩa ciakuanĩire nake ũgeciria ciaku nĩcio atĩ igatũũra no cigakuma thutha kĩrĩa ũgĩtigĩra ciana no kiugo kĩa Ngai nĩmatũũragie kĩu nĩkĩo kĩngĩmatũũria nĩko tũrakwĩra ũguo atĩ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtũũragia mũndũ muoyo igana irĩra icio cia kũu kwanyu icagi-inĩ cia gũcira ũhoro wa mbũri cia mĩruru na mbũri cia gũtira nyondo na irua rĩa atumia tondũ rĩu athuri matua kwaria maragĩrĩria ũhoro wa mbũri cia mĩruru Ngai endaga mũirĩtu atũũre mũthingu akendie mũthingu koguo no gũkĩaganire airĩtu 10 ndiabatiĩ gũcenjia mũsimamo wa Ngai no athurĩra maikarire thĩ monire tu maciare tũrĩe mbũri marĩage mbũri cia ũcio ti Ngai matiathirire kĩhoto ũcio nĩ ũkoroku wa nyama na niĩ ndingĩruta tondũ ũthamaki-inĩ ũcio wakũrega watho ndikoragwo ndĩ waguo rĩu kũũrie tondũ mugaga atĩrĩrĩ atĩ kĩhĩrĩ Ngai aiga kĩhĩ kĩrue na thikũ 8 inyuĩ mũkarega ũkaiga atĩrĩrĩ atĩ mwana kũrua nĩ kũnyitithania mwana na thahu na mũgiro na mũkanjia kwĩihũria mũkiugaga atĩrĩrĩ ũrĩ wona kĩhĩ kĩgũrũki no athi na gũkũ njaruo-rĩ ciũrĩte kũu ngũrũku no tondũ gũkũ nĩ mũrenda kwĩihũria-rĩ mũkaigaga atĩrĩrĩ kĩhĩ gĩtigũrũkaga tondũ gĩtinyitithĩtio na thahu na mũgiro koguo tũgĩtua kũhũthĩra ruga yanyu-rĩ nĩ kuga kĩhĩ-rĩ gĩtikoragwo na thahu na mũgiro o arĩa gĩkĩka kũũrie kĩhĩ kĩa mĩaka 15-rĩ gĩkĩkoma na nyina-rĩ ona ũkĩmũciarithie-rĩ rĩu hatirĩ mũgiro hau gĩkĩciarithia nyina rĩu hatirĩ mũgiro hau gĩtirĩ na mũgiro kĩu kĩrĩra kĩu no menye atĩrĩrĩ ona andũ akĩgu no magimaraga angĩkorwo maithe maitũ marĩ makĩgimara marĩ akĩgu magatũrera kĩrĩra kĩũru rĩu andũ arĩa mekuo thaa ici-rĩ tondũ no magatuĩka maithe na maraiga arũme mahikanie na arũme-rĩ makaiga ũhoro wa lesbian-rĩ makaiga ũhoro wa gayism-rĩ angĩkorwo andũ acio nĩ magakũra-rĩ ciana iria igaciarwo mĩaka 20-rĩ cingĩrwo irũmĩrĩre kĩrĩra kĩa maithe ikarũmĩrĩra kĩa maithe mau ikarũmĩrĩra kĩa maithe marĩkũ mau magonyoku no menye atĩrĩrĩ mũthũngũ agĩũka-rĩ mũgĩkũyũ nĩ orĩte tondũ rĩrĩa mũthũngũ okire-rĩ oka gũkũ-rĩ yonire mũndũ wa gũtua mũhunjia o mũgĩkũyũ-inĩ acio yonire mũndũ wa gũtua DO na gũtua civil yonire mũndũ wa gũtua headman o agĩkũyũ-inĩ acio koguo gĩkũyũ gĩkĩ-rĩ no kĩo gĩathurirwo inyarire gĩkũyũ kĩrĩa kĩngĩ gĩgĩtwara thiri ciao iria mataheanĩte kũrĩ athũngũ tondũ nĩ morĩte na nĩkĩongera maithe mau-rĩ gũkũ nĩkĩo gũtingĩaga kĩama na kĩamĩhĩrĩga kenda Ngai aigĩte thĩinĩ wa mũgĩkũyũ-rĩ ũrĩa wa tene-rĩ akoragwo na mũtĩro na nĩakoragwo na kĩ nĩakoragwo na mũtĩro na mũtuarũru tuma-rĩ mũgĩkũyũ ũrĩa wa tene ndatwaraga mahiũ rũru tuma-rĩ mũgĩkũyũ ndathikanaga tuma-rĩ mũgĩkũyũ ndahingũraga biacara rĩu athuri aya maratũcokia kũrĩ marĩ ũrĩa ũraigua ũmwe ũratwĩra tũtĩre mũtĩro kana no
ingĩarĩrĩria gwatirĩ mbũri ũnjĩre amwe tu marĩga tũtĩe mũtĩro tondũ warĩ wa Gĩkũyũ no reke ngwĩre gũtirĩ ũndũire wa mũndũ ũndũire nĩ wa Ngai nĩwe kĩrĩ mĩtugo na ĩcenjagia na ituĩka nĩkĩo mwĩkĩraga njũa rĩu mwĩkĩraga nguo tondũ nĩ ituĩka rĩokire nĩ ũrũrukana rĩrĩega athuri aya maracina ciana-rĩ mareka ciana cia irĩtu ciĩkĩre mĩbuto rĩu mũthiĩ mũcemanĩrie na mũirĩtu na mwanake ũtangĩrora nyondo ndũngĩmenya mũndũrũme na mũirĩtu nake mũndũrũme ũrĩa wakorwo na gĩthũri magakorwo mahanaine ũrũ ũraigua ũraria ũhoro ũyũ nĩũraigua mũthuri ũraria ũhoro ũcio no haha-rĩ hatakĩrĩ na mbũri tondũ hatirĩ na mbũri nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ ihinda rĩa gũcirĩra mbũri cia mĩruru na cia gũtira nyondo kĩrĩra kĩu nĩ gĩthiru ndicaita njĩkĩra rwĩmbo rũu tumĩre naruo njĩkĩra rwĩmbo rũu nĩguo ihinda rĩa gũcira kĩrĩra kĩa mũthemba ũcio nĩ ithiru mũkĩnyua arũme a Gĩkũyũ tũbundithie ndũrĩrĩ gwĩtigĩra Ngai ũrĩa wa ma ũtekwenda kwendwo andũ ona mangĩkwenda ona makwendere kũ mĩtĩ igũrũ matingĩkuongerera icio na ĩmwe kuongerera matukũ ma gũtũũra gũtinda ũkendwo nĩ andũ makwendaga rĩrĩa wĩna gĩa kuoyo wamenya kana ũhote kũgũra gĩkombe gĩa thubu-rĩ ũkananio wamenya kana ndũrĩ kĩmbeca-rĩ magakwĩhinda makanyua harĩa ũngĩmenya andũ aya tiwe mendete nĩkĩrĩa ũkoragwo nakĩo rĩrĩa ũkahara ũngĩmenya mũkoragwo na ici rekia magana merĩ hau thĩ wona makĩona kũgũrũ ũguo akĩinainaga ũguo nake hau na nĩ mũici ndarakwĩra andũ aya nĩ ici nĩgĩa kũiya magĩte hangĩgwa ngari ya soda haha tũrahunjia hena andũ ta 30 hangĩgwa ngari ya soda haha tũtikĩona ha kwarĩria nĩ andũ kũihũra haha hangĩgwa ngari ya mũtu haha nĩguo ũkĩmenya andũ agũkũ nĩ aici magethana na mũtu ũcio no tũkĩmahunjĩria haha matingĩenda kũigua no titwa mbere kũmenwo no na Jesũ nĩmekire atĩa nĩmamũmenire na nĩaringaga kĩ ciama akaiga atĩrĩrĩ Jesũ aringaga ciama na makamũnyũrũria we ũringaga irĩkũ nĩguo andũ aya makwende ĩkire ndarata nĩkĩamaringaga ona ndinoka na kĩndũ ngũkũhe aca eterera mũndũ wa kura na tondũ mũndũ wa ici-rĩ mũbunge wa mbere ahĩtũkĩra haha-rĩ ũguthũke hau woe merĩ ũguo nĩngagũthura ũcio ũngĩ oke ũguthũke o hau nĩngagũthura na wĩna kura cigana we ũkĩrĩ o mũici no nĩ ũkĩnjũria-rĩ nĩona igana ndingĩoya tondũ niĩ ndigathurana tondũ nĩ njũĩ gũthurana-rĩ gũtingĩrehe solution nĩtũthuranĩte maingĩ gũticenjagia no Ngai nĩaigire rĩrĩa mũkamwathĩkĩra na mũmũigue na mũmũkaĩre nĩakamũrehera mũtongoria rĩu wĩra wanyu no kũina na agũrũki ĩgaga atĩrĩrĩ mũtongoria na igũrũ kwa Ngai ndoi kwenda-inĩ kwa mũtongoria nĩmakũrĩire kwa andũ athuragĩrwo athuragĩrwo nda nĩ Ngai akamũrona agaitĩrĩrio maguta magĩthiĩ rutwo akĩmera mũthenya gocwe na hunjia mĩkora kĩro muoyo ũcio kura mũthamaki athuragĩrwo igũrũ nĩ Ngai athĩkĩrai Ngai amũhe mũtongoria mũthamaki na nĩekũmũrehithĩria mũthamaki kũhathoma ũtarĩ wa kura no kũringana na Isaia 19:20 ĩigĩte mũkĩmũkaĩra mũmwathĩkĩre watho wake nĩakamũrehithĩria mũhonokia ũrĩa umĩte igũrũ na nĩakamũhonokia no ti wa kura no nyuĩ no mũgati gũthurana no andũ mũgũcenjia tũkũbia andũ aya no mĩkora no hangĩkorwo hena mũndũ ũmwe wĩ hau na nĩ mũndũ ũrĩa tũgathura kura ya kĩmera ĩcoke ona niĩ njĩra ngamũthura angĩkorwo he mũndũ wĩ hau na nĩ mũndũ ũrĩa tũgathura ciana itige gũcina mathukuru ona niĩ njĩra nĩngamũthura angĩkorwo he mũndũ mũndũ tũgũthura aige ciana ciothe iruage na thikũ nyenjana nĩ watho ona niĩ no ngamũthura akorwo no mĩkora gũtũtunya atumia tũtigacoke kũrĩa ngũrwe ũkagua tinde akĩiria tinda haha ũndũ wa magana merĩ na we
ndikagira bia na bia niguo na ndangikuinira niguo we ndi uge winirwo muthi ndioiniro ona ndungiinirwo ndu uiniro nu na we magana meri ri ndi urige DJ jikira robo ekira robo ru namba yako ni mundu kenda kuchoria kioria ne fundanagia kirira kiu namba yako ni 0721 732 631 wakafari na ndukandumire pesa DJ ya boroga miralini na ndukandumire pesa na namba iyo ni ndiendaga pesa cia andu thĩinĩ wa gũcokereria Mathani 23:18 nĩndendaga mbeca cia maraya na cia ici na mĩkora nĩ ndiĩ ũrutaga wĩra ũrĩkũ kana mbeca ciaku no cikainie kũrutithania wĩra na Ngai niĩ Ngai onjaragia ũhoro wake nĩ Ngai gĩtonga aheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kũnjigana ucio waigagire nyoni cia rĩera-inĩ citirĩmaga ona itihandaga na kũiga makũmbĩ no Ngai wa igũrũ nĩ acihũnagia tondũ nĩ aciendete nĩ acirũmbũyagia ugaga atĩa ndũkandũmĩre pesa namba ĩyo nĩ 0721 732 631 we ũkoragwo na YouTube no kwa YouTube yakwa Baba Bet Watho na Injiri no tũcemanie kũu twarĩrie kĩrĩra kĩa Ngai ũrĩa wa ma ũrĩa ũtũũraga muoyo shalom shalom DJ nenganga wakafari orege nige enda shoka rege wewe tunataka wa polisi amerudi wewe na cia gutira nyondo to cia gwĩrĩria leo hili nyondo icio wewe Ngai tũhunjithia andũ gwĩtigĩra Ngai na kũhicia watho wa Ngai ũthũire boko-ina nĩyo yandĩra ya Ngai kĩmũria ririkane rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ nyũmba ĩno ya ũthamaki ĩno yenderio thĩ yothe nĩguo ĩheane ũhoro ndũrĩrĩ ciothe imenye Ngai na rĩu no maũndũ makorwo maratungatĩra ũi mwene hinya igua mahingũre maitho ndũgabai mũtige kũria cia kũrĩa mĩruru na cia gũtira nyondo mũtoyo na cia gwĩrĩire kuo ihua rĩatumia nĩrĩakeneteithagia nake Ngai tũbundithie ndũrĩrĩ gwĩtigĩra Ngai na gũtĩa Mathani na irĩra cia kũrũmĩrĩrwo tondũ gwĩka mũno kuo gũtũma tuthere one andũ aitũ nĩ mũĩ kana ng'ana ndĩmũmenyithie atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ andũ arĩa merirwo magacokia ũhoro rũrĩrĩ rũrĩa rwathurirwo na rũkĩamũrwo nĩ inyuĩ mũgatũma ndũrĩrĩ ciothe imenye Ngai arĩkio kũigua kĩeha andũ marĩa mwagĩte kũmenya ngarigwo gwĩka atĩa nĩguo andũ aitũ ndĩmaraũre ndũgabai mũtige kũria cia mbũri cia mĩruru na cia gũtira nyondo mũtoya na cia gwĩrĩire kuo ihua rĩatumia nĩrĩakeneteithagia nake Ngai tũbundithie ndũrĩrĩ gwĩtigĩra Ngai na gũtĩa Mathani na irĩra cia kũrũmĩrĩrwo tondũ gwĩka mũno kuo gũgũtũma tuthere one gũtirĩ ũndũ ũngĩ warega gwathĩka ũrĩa ngagĩrĩrwo mahũra maita mũgwanja multiply na mũgwanja magakĩingĩha o kũingĩha tugage nĩ caitani na nĩ Ngai mũreka caitani rĩu mũgĩkũyũ ũrĩa wĩrinyi nĩ nyaime na ihenya na warĩ mĩkundi-inĩ mũmere matigane nacio ũndũ ituĩka nĩ nginyu andũ aitũ tũheane ũhoro ũrĩa wa ma Ngai na nĩguo mathani ma Ngai marĩa mahithirwo nĩgetha tũtũũre twĩ ngombo tũtungatagĩre irĩra itarĩ na kĩguni ndũgabai mũtige kwaria cia mbũri cia mĩruru na cia gũtira nyondo mũtoyo na cia gwĩrĩire kuo ihua rĩatumia nĩrĩakeneteithagia nake Ngai tũbundithie ndũrĩrĩ gwĩtigĩra Ngai na gũtĩa Mathani na irĩra cia kũrũmĩrĩrwo tondũ gwĩka mũno kuo